Nĩ gĩthomo kĩrĩa kĩrehete hamwe atwarithia a nduthi 600 kuma ituri ciothe cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu. Muoroto wa gĩthomo gĩkĩ nĩ gũthomithia atwarithia a nduthi na kũmaririkania mawatho ma barabara o ũndũ ũmwe na mĩtugo mĩega rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Maobithaa a borithi nĩo matarĩirie atwarithia aya gĩcicio kĩrĩa monekaga nakĩo matũra-inĩ. Unapita hospitali saa 9 ya usiku. Buu. Ma bling bling. Government imekataa. So unakuja kazi. Komanda mũnene wa borithi mwena ũyũ akĩhinyĩrĩria ũrũmwe gatagatĩ kao na atwarithia a nduthi nĩguo kũgacĩrithia thayũ na ũgitĩri matũra-inĩ. Between February na saa hii tuko na about 7 wale wamekufa na wale wamekuja kuvunjika miguu. Tafadhalini mjaribu sana muone kwanza zile mbio mnaenda mkiwa mmekunywa zile kikombe moja na mahali mnaendanga pale chini, tafadhali wachaneni nayo. Tungeomba ofisi yako mheshimiwa itupe nao frequent ambayo pia sisi tuwe tuwe tunapeana report, tunasema tangu tufanye hii na hii tumefika hapo, because hatuwezi maliza kitu safari moja pa. Lazima tuende gradually and then you police yourselves also. Hĩndĩ o ĩyo borithi maugĩte ciĩko cia andũ matakinyĩtie mĩaka ya gũtwarithia nduthi nĩyongererekete na ũguo gũtũma mĩtino ya nduthi ĩingĩhe. Gũkũ atwarithia aya makĩhinyĩrĩrio kũrĩhagĩra nduthi ciao marũa ma kũrũgamĩrĩra marĩhi ma insurance. Watoto wa shule wakifunga shule, wacha watembee ama wakuwe tu ni kubeba na wabeba peke yake. Mimi nikiketi huko kwa ofisi kwangu Kieni, naonanga vijana wa Kegonge amechukua nduthi, amekuwa driver na anabeba students wenzake. Ile issue tungetaka kabisa kabisa kitu inaitangwa bima insurance. Why? Because umebeba mtu, hiyo ni abiria yako, na maybe wewe ndio kwa makosa, ile gari mmegongana naye haina makosa, ile abiria yako akitaka compensation atapata because pikipiki yako haikuwa na bima. Wabici ya mũmbunge Eric Mũchangi nĩhete atwarithia aya a nduthi marũa ma kũmetĩkĩria gũkorwo marĩ barabara-inĩ. Thutha ũcio makiumĩra matũra-inĩ marĩ hamwe na atongoria aya. Na nĩ twamava licenses ciao nĩkenda mathiĩ matuĩke atwarithia ega a bodaboda. Na nĩ tũtambũraga atĩ biacara ya bodaboda nĩ biacara mbega, na nĩ ĩtũmaga mũndũ avote kuona kĩndũ gĩa kũrĩa, kũva family na kũthomithia twana. Na tũngĩenda maina elimu ĩno magĩa mamĩtũmĩre wega. Matikave ciana iria irathirie class 8 na cia form 4 itanyamba gũka gũthoma ũhoro wa kũgĩa license ya bodaboda, na nĩgetha tũnyibanyibie accidents na bodaboda itwarwe wega nũndũ ina wa level 4s, level 3s irakorwo cicũrĩte andũ a bodaboda arĩa marakorwo maringĩtwo through accidents. Kũringana na ũthuthuria wekĩtwo mwaka mũhĩtũku, rũhonge rwa nduthi rwandĩkĩte ayuthi 1 million mawĩra arĩa maracangĩra igoti inene rĩrĩa rĩthondekaga ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.